Thogora wa ũkui na indo cia nduka wahota gũikũrũka angĩkorwo nĩ ũgũtwarana na gũikũrũka gwa thogora wa maguta. Kũringana na thogora ũrĩa wanĩrĩirwo nĩ rũhonge rwa gũthũrima thogora wa maguta bũrũri-inĩ EPRA, lita ya betũrũ Nairobi mweri ũyũ ĩkuuma ciringi 199 ĩgĩikũrũka na ciringi 7 kuuma ciringi 260 mweri mũhĩtũku. Lita ya dithũrũ nayo ĩrũma ciringi 190 ĩgĩikũrũka na ciringi 5 kuuma ciringi 195 mweri mũhĩtũku. Nayo lita ya maguta ma tawa ĩgĩikũrũka nginya ciringi 148 kuuma ciringi 192 mweri mũhĩtũku. Ũmwe wa maũndũ marĩa matũmĩte thogora wa maguta na betũrũ gũikũrũka nĩ ciringi ya Kenya kũgĩa hinya ĩkĩringithanio na dola. Rĩrĩ nĩrĩo rĩa mbere thogora wa maguta ũraikũrũka thĩ wa ciringi 200 harĩ lita kuuma mweri wa kanana mwaka mũhĩtũku. Thogora wa maguta thĩinĩ wa thĩ ũtindĩkagĩrĩrio nĩ mabũrũri marĩa makoragwo na maguta marĩa moĩkaine ta OPEC. Mamwe ma mabũrũri maya nĩ Iran, Iraq, Kuwait, Saudi Arabia, Algeria, Nigeria gatagatĩ ka mangĩ. Rĩrĩa mabũrũri maya marĩkanĩra kũnyihia wenji wa maguta nĩ kũnyiha manyihaga thĩinĩ wa thoko, ũguo thogora wamo ũgathiĩ igũrũ, na rĩrĩa mongerera wenji wa maguta makaingĩha thĩinĩ wa thoko, ũguo thogora ũgaikũrũka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.